Sana. Asante. Cere marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumĩte. Okay, mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Wandua wa Mwangi ndakũgeithia. Shalom shalom. Niĩ njĩtagwo Sister Ses na gwitũ nĩ Murang'a no njikaraga gũkũ Nairobi. Yeah. Murang'a nĩ gũciarĩrwo? Okay, ndereirwo Murang'a, ndaciarĩirwo Thika no ndereirwo Murang'a, so kũrĩra ngũrĩire Murang'a handũ hetagwo Kĩharũ. So kũu nĩkuo ingiuga nĩkuo mũciĩ na ngĩthomeire o kũu. Nĩguo. No rĩu ndarĩkia thukuru ngĩgĩũka gũkũ Nairobi. Yeah. Kamũira tũkinyĩte gũkũ Nairobi rĩ, maica ma Kĩharũ magũtwarithia atĩa? Niĩ ndarereirwo in a village, so ndereirwo farm life, so gĩcagi no twarĩ nĩ twarĩmaga, twarĩithagia na reke njuge my parents marĩ Catholics, twamakorire me Catholic na marĩ staunch Catholic, so ona ithuĩ twakĩambĩrĩirie o kũu Catholic, no twathiĩ tũgĩkũraga mũndũ akĩmenya gwĩthomera Bible, so my dad nĩ agũraga mabuku, kwĩna mabuku agũraga mabuku maingĩ mũno, mamwe mandĩkĩtwo nĩ Adventist, mangĩ amagũraga na nja, mamwe mandĩkĩtwo nĩ Adventist na mabuku mau marĩ mega mũno, marĩ na mbica thaka mũno, so niĩ kĩrĩa kĩangucagĩrĩria mũno harĩ mabuku mau nĩ mbica. So ngĩrorera mbica tondũ nĩ ndakĩmenyete gũthoma rĩu ngambia gũthoma thoma, so hĩndĩ ĩyo ndathomaga mabuku mau nĩguo ndambirie gũ question maũndũ mamwe twekaga Catholic, na o hau ngĩambia kũrega kũbuata maũndũ mamwe, although no nginya ũngĩagĩthire kanitha tondũ aciari nĩ a Catholic. Tũmaũndũ tũrĩkũ tũu wonaga? Ta rĩu kwarĩ na ta rĩu ta kwarĩ na a lot of, reke njuge ndiũĩ kana ngũciĩta rituals kana ngũciĩta atĩa, ta rĩu ta nyamũ ĩno ya Ash Wednesday, kwarĩ na rũthario na nĩ twaugaga kĩrĩra tondũ wĩ wa Catholic no nginya ciana ciuge kĩrĩra, so niĩ rũthario ona ndingĩkwĩra rugagwo atĩa niĩ tondũ ndaregire kũruga, na pia gwĩ kũndũ kũngĩ kwarĩ na tũmaũndũ warigwo mũrerwo mũinamĩrĩre haha nĩkĩ, so niĩ nĩ ndehithaga, nĩ ndehithanagia nĩ ngũthiĩ no ndigũthiĩ gwĩka maũndũ mau, nĩ ngwĩhitha. Arabu o hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mũnini ũguo, hĩndĩ ĩyo ndekaga atĩ mabuku mau, rĩu ndambia kwĩhithania ũguo rĩ, he maũndũ ndaiguaga niĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini my mum akĩharĩria nĩgetha thiĩ thukuru, ndathomagĩra o hau hakuhĩ ka nursery karĩ hau hakuhĩ, so my mum tondũ acio angĩ nĩ mathiĩte thukuru aharagĩria hau nja, nĩgetha nginya rĩu ngĩ bask riũa-inĩ rĩa kĩroko. So kwĩ maũndũ niĩ ndaiguaga no nĩ ndakiraga tondũ nĩ ndaiguaga ti maũndũ ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ, ona mũciari ndũngĩmwĩra, tondũ agĩthambia he kanyoni gokaga gakambia kũina hau mũtĩ-inĩ, na kambia kũina he maũndũ, hena memories ndaiguaga ndĩraririkana, ta ndĩraririkana kũndũ, no ndiamenyaga ingĩtarĩria atĩa, so no gũkira ndakiraga. Kanyoni kau kahanaga atĩa hihi? Kana Rĩngĩ ona ndigũkona, ndikuona harĩa karĩ, no nĩ ndĩraigua kwĩna tũnyoni tũraina kĩroko. Nĩ gĩcagi hĩndĩ ĩyo kwarĩ na rĩera rĩega mũno, rĩera rĩtiathũkĩte ta rĩu, so kwarĩ na nyoni, so kĩroko he kanyoni gokaga hau kambia kũina rĩ, ngaigua nĩ ndĩraririkana memory cia kũndũ, he kũndũ ndĩraririkana na ngaigua ndĩ so emotional, no ngakira na ũhoro ũcio niĩ na ngariganĩrwo nĩguo. Arabu reke njuge he maũndũ ndaiguaga bado, tondũ kwĩ hĩndĩ ndakiraga ũguo ngaigua he handũ my dad ahandĩte macungwa, section ya mũgũnda ũcio witũ he handũ ahandĩte macungwa, rĩu kwĩ hĩndĩ ndaiguaga nĩ ta Gwĩtwo ndĩretwo handũ, rĩu ngathi na hau ngahoya, na ndarĩ mũnini. Na ũmenye Catholic, ũmenye mahoya mao makoragwo me ma gũbangwo, no niĩ rĩu ndathiaga kũhoya kivyangu. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthenya ũmwe ngĩthiĩte kũhoya na hau, na nĩ ndaiguaga ndĩ very emotional nginya ngambia kũrĩra, no ndiramenya nĩkĩ. Nĩguo ndaheirwo thiomi njerũ, ngĩambia kũhoya nacio rĩrĩa mũirĩtu mũnini, na tũrĩ o Catholic bado. No kaĩ Catholic no nginya mũgĩthiĩ, tondũ aciari, so wathiaga ũkahoya wĩiguĩte, no gwakinya hĩndĩ ya kanitha no ũgũgĩthiĩ. Rĩu tũgĩikara o ũguo, no tondũ my sister akwa arĩa anene nĩ marĩ gũkũ Nairobi, o nĩ mokĩte na makaingĩra Pentecostal churches, so no twakĩiguaga maũndũ marĩa maugaga ũhoro wa Pentecostal churches na kĩ. So ona ithuĩ tũkĩambia kwenda gũthiĩ kũigua Pentecostal churches gũkoragwo kũhana atĩa. No rĩu harĩ na thĩna, tondũ baba arĩ very strict, ndangĩetĩkĩrire tũthiĩ kũndũ kũngĩ kanitha. So twĩna mũirĩtu wa my sister twathiaga, na no nginya nĩgetha amenye kana nĩ tũthire, no nginya tũmũtarĩrie father nĩ ũrĩkũ ũkũhunjagia na ahunjirie atĩa. So no nginya tũngĩathire mitha. So twathiaga mitha, no tũtikũinũka yarĩka, tũgũthiĩ rĩu ningĩ tũnyitane na my sister, tũthiĩ, na harĩ handũ haraihu mũno kuma harĩa kanitha ĩyo ya Catholic yarĩ na Murang'a taũni harĩa ĩrĩ, tondũ hau nĩho harĩ na Pentecostal church ĩyo twathiaga, yarĩ Deliverance Church. Tũgathiĩ kũu guothe, rĩngĩ twarĩkia tũkainũka. Ciarĩ so many kilometers, no nĩ twathiaga. Rĩu baba amenya nĩ tũgũthiĩte, nĩ atwĩkaga atĩ mũno, nĩ atũnegenagia mũno. Na tondũ harĩ na my sister mũnene warĩ high school, ũcio nĩ etĩkĩrĩtio, tondũ rĩu nĩ mũnene, rĩu ũcio ndagiragio. No rĩu my sister nĩwe wanegenagia, tondũ eragwo nĩwe ũratũ tũremia, no ũratuonia gũthiĩ gũthiĩ kanitha kanitha icio. Kũrĩa kũrĩa o matathiaga. No baba akĩona twĩ very determined, tondũ no nginya tũngĩathire. Rĩu nĩ hakinyire handũ twakinya high school agĩtũ release, na hĩndĩ ĩyo onao nĩ maingĩrĩte charismatic, he kĩrĩa gĩtagwo charismatic thĩinĩ wa Catholic, na acio nĩ mahonokaga, na nĩ maingĩrĩte charismatic. No nĩ gwacokire gũkĩrehe thĩna, onao magĩka atĩ makĩingatwo kanitha, tondũ merirwo matirahoya ũrĩa kũu kũhoyagwo. Ĩĩ, rĩu makĩnyitana makĩambia kũhoera mĩciĩ, no ithuĩ rĩu twagĩthiaga Deliverance Church rĩu hau Murang'a. Na hĩndĩ ĩyo manyitanire mahoya Ngai makĩmũria kũrĩa megũthiĩ, ithuĩ matwĩraga merirwo mahoere mĩciĩ, matigathiĩ kanitha o yothe, manyitane o ũguo marĩ marĩ a denomination nyingĩ, matiarĩ a Catholic tu. Kwĩna angĩ maumĩte ACK, kwĩna angĩ maumĩte kanitha ingĩ nginya cia kĩroho. So mahoyagĩra mĩciĩ, na nĩ matũmagwo nginya kũndũ kũnene, ũkaigua me Naikuru, ũkaigua me kũndũ fulani ya nĩ actually nginya thaa ici no mahoyaga ũguo, matirĩ mathiĩ kanitha-inĩ, merirwo matigathiĩ kanitha. Ta matiahingũrire kanitha? Mahoyaga ũguo, na nĩ aingĩ, amwe me Naikuru, amwe me Murang'a, amwe me Nyĩrĩ. So nĩ kĩrĩa nene, nĩ organization nĩ nene, no ndĩrĩ kanitha-inĩ. So ithuĩ nĩ twarigwo ĩ nao a mathi nao karĩ ĩrĩkũ ĩno, na nĩ twarigagwo ĩno nayo nĩyo ĩrĩkũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ high school rĩ, nĩwona twĩ teenagers, rĩu twarigagwo kũ understand, ona okorwo ithuĩ nĩ tũrathiĩ Pentecostal church rĩ, rĩu ĩno nayo yao tũtiramĩelewa. So rĩmwe rĩu ithuĩ ona moka kũhoera kũu mũciĩ, ithuĩ twaikaraga o rumu citũ tũthikĩrĩrie. No niĩ nĩ ndathikagĩrĩria nyĩmbo iria maraina icio cia kĩroho, na nĩ ndaiguaga ndĩ very emotional, no ndirama understand niĩ. So niĩ ndaikaraga haraihu, although nyĩmbo icio nĩ ndĩciririkanaga nginya ũmũthĩ. Mainaga nyĩmbo njega mũno cia kĩroho. Na Ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ deliverance nginya rĩrĩa twarĩkirie thukuru na tũkiuma gĩcagi. Na after hau tũgĩgĩũka gũkũ Nairobi. Niĩ nĩ ndendete kũina mũno tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũciĩ nĩ ndarotaga mũno. Actually nĩ ndarotaga ngera mathi ndona ũũ na ũũ na ũũ, after a while ũndũ ũcio ũkahanĩka. Na niĩ rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini ndamwĩraga na ngariganĩrwo. Rĩu mathi nĩwe wa my mom nĩwe wandikanagia akanjĩra, na nĩ waririkana nĩ warotete ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. So nĩ athikagĩrĩria mũno, okorwo nĩ ta kĩroto nĩ athikagĩrĩria na nĩ apeaga attention, na ũndũ ũcio wahanĩka nĩ agakũririkania. So nĩ anachire ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa tondũ ndambirie kũmwĩra iroto ndĩ mũnini, ndĩrĩ o mũnini. So tũkiuma rĩu twarĩkia cukuru tũkiuma tũgĩũka na gũkũ Nairobi. Niĩ nĩndendete kũina na ndĩ mũnini he kĩroto ndarotaga na gĩgecokera. Ndarotaga ngĩina kũndũ kwĩna auditorium nene mũno na ndĩraina na ona niĩ language icio ndiciũĩ, nĩ language ta tũtiaragia language icio gũkũ, na mũgambo ũkanjĩra atĩ, "You are gifted in praise and worship." Kĩroto kĩu nĩ gĩacokerire o maita na ngashare na my sisters, no rĩu ndarigagwo rĩu niĩ naimba wapi. Macio nao makuga atĩa? My sister nĩ manjĩraga no korwo kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku, no rĩu nĩwona rĩu, okay, nĩ twakĩinaga twĩ cukuru, no nĩ ndakĩrigagwo gũkĩina gũkũ gũkũ ndĩraina na nĩ ndĩraigua language ĩno ndiramĩmenya, nĩkũ gũkũ ndainaga. So no mũgambo nĩ wanjĩraga atĩ, "You are gifted in praise and worship." So ndauma kũu ndoka gũkũ Nairobi, ndagĩthire kanitha o kũrĩa my sister mathiaga na rĩngĩ ngakĩ join praise and worship team tondũ nĩ ndendete kũina kuma tũrĩ o thukuru. Na actually ona tũrĩ o thukuru, mabuku mau ma my dad nĩ ndamakuaga rĩmwe, onokorwo ndangĩetĩkĩririe tuoe, nĩ ndamekaga atĩ nĩ ndamahithanagia ngathiĩ namo thukuru na ngambia gũgĩka atĩ gũbundithia andũ. Na nĩ ndendete mũno gũshare kĩndũ kĩrĩa ndĩrathomire na andũ. Na rĩu ndagĩũka gũkũ Nairobi, ndaingĩra kanitha, ngĩona reke nyingĩre praise and worship tondũ nĩ ndendete kũina. So ngĩkĩingĩra kũrĩa my sister marĩ na nĩ twakĩinaga, no twaikaranga niĩ nĩ ndathamire ngĩũka gũkũ Kasarani na ndokire kwa my sister ũngĩ mũnene, tũgĩikaranga nake, arabu niĩ ngĩthama. Ũrĩa ũngĩ nĩ kũhĩtania mũkũhĩtania? Aca, tũtiahĩtanirie nake. My sister ũyũ wa Kasarani nĩwe wanjĩtire tondũ he handũ endaga ndĩmũteithĩrĩrie, na ngĩgĩũka tũkĩambia gũikaraga nake, no ndacokire ngĩthama tondũ niĩ nĩ ndagĩire na mũciĩ wakwa. So ndauma kũu gwake ndathama, twaikara, nĩ ndacokire ngĩcoka Kasarani rĩngĩ. Mũkwaranĩra na mũndũ ũrĩa o gwake? Eh? Mũndũ waku mũgũcemania? Rĩu ndĩ mawĩra-inĩ makwa rĩ, kũu nĩkuo tũgũcemania na kũu mawĩra-inĩ. Eh, so niĩ rĩu ngĩkiuma kwa my sister ngĩthiĩ gwakwa, no twaikara nĩ ndacokire gũkũ, ngĩcoka Kasarani na ndiathiaga kanitha tondũ gũkũ gũtiarĩ na kanitha, ndathiaga around. So niĩ ndaikaraga nyũmba, so my sister akĩnjĩra handũ ha gũikara nyũmba rĩ, he handũ niĩ thiaga kanitha, na handũ ha wĩikarage nyũmba rĩ, ndũke tũthiage kanitha. Ngĩmwĩra nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio tondũ niĩ ndiamenyete kanitha cia Kasarani, ndioĩ ona ĩmwe. So ngĩmwĩra nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndamwĩrire nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio, he kĩroto ndaheirwo, na kĩroto kĩu kĩarĩ kĩa mũtumia warĩ na nguo ciarĩ na gĩko mũno, arabu He ũndũ anjĩrire kĩroto-inĩ, tondũ anjĩrire arenda kũhũthĩra uterus yakwa, na athekaga athekaga kĩmĩtheko kĩrĩa, kĩmũtheko kĩrĩa kĩa kũnyũrũria mũndũ. So niĩ in the dream ndapacivire nĩ a witch, tondũ arĩ na nguo ciĩna gĩko mũno, ndarũkangu, arabu athekaga ha ha ka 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 ka, ĩ nĩ kĩmĩtheko kĩngĩ kĩũru mũno. Arabu ndarota ũguo, nĩ nderire my sister, nĩndaciĩire nake na ngĩ hena kĩroto ndĩrarotire, na kĩroto gĩkĩ rĩ kĩhana ũũ no no. My sister akĩnjĩra kĩroto kĩu ti kĩega, kwenda ũhoe. No niĩ ndiatekire kĩroto kĩu serious na seriousness ĩrĩa kĩagĩrĩire. Ndahoire, no ndiahoire ndĩ serious, tondũ kĩroto kĩu kĩarĩ na kĩrĩa nditũ mũno. So rĩu ndonire atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ attack rĩ, ũguo ona wega nĩ thiĩ ndige gũikara nyũmba. Rĩu ndauga ndona kaba rĩu handũ ha gũikara nyũmba reke thiĩ kanitha rĩ. Ũndũ ũrĩa itamenyaga nĩ atĩ mũndũ ũyũ ndĩrona e kanitha kũu nĩkuo arĩ, no niĩ rĩu ndiakĩmenyaga. So rĩu ndeciririe handũ ha gũikara nyũmba, o tondũ ĩno nĩndĩrona surely nĩ attack, reke thiĩ kanitha, reke ndige gũikara nyũmba. Ngĩgĩthiĩ. Rĩu ndathiĩ rĩ, o ũrĩa niĩ nĩ nyendete kũina, so ndaigĩra kanitha, ndajoinire praise and worship team. Ndajoinire praise and worship team, tũkĩambia kũina, na nĩ gũgĩkoragwo na fellowship ici ithiagwo mĩciĩ. So ngĩkĩjoin fellowship ĩrĩa yarĩ ya hau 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 estate ĩyo. So ndajoin fellowship rĩ, kũrĩ o kĩrĩa arĩa twagĩthiaga nao, harĩ na mũtumia ũmwe warĩ thĩinĩ wa fellowship ĩyo, na nĩ ainaga bado kanitha-inĩ, na nĩ aheagwo mathabahu rĩmwe akahunjia. Rĩu twaingĩra fellowship, rĩu nĩwona fellowship nĩ mũtirĩ aingĩ, ti ta kanitha, so nĩ mũkũmenyana. Hau nĩho twamenyanĩire na mũtumia ũcio. Na tondũ fellowship andũ arĩa matongoragia kanitha nĩ no most of the time matongoragia fellowships, so mũtumia ũcio nĩ akoragwo e ũmwe na nĩ akĩhoyagĩra andũ nginya fellowship-inĩ. So tũgĩthiĩ na mbere o ũguo tũrĩ o kanitha-inĩ na praise and worship-inĩ, na nĩ anguhĩrĩirie. Rĩu hau nĩho twamenyanĩire nake, tondũ nĩ ani befriend twĩ fellowship-inĩ. So twaikaranga, nĩguo mũtumia ũcio augire Ngai nĩ amwarĩria. Nĩguo erire pastor ũcio, akĩmwĩra Ngai amwarĩria athiĩ ahingũre kanitha. Na ona harĩa ahingũraga ti haraihu na harĩa kanitha ĩyo yarĩ, na akiuga we ndekũhingũra nda kanitha ĩyo, tondũ ũguo tiguo rĩu erĩtwo. So pastor ũcio nĩ amũriricire na akĩmwĩra angĩkorwo kwĩna andũ mangĩenda gũgĩgũteithia ũkĩambĩrĩria ĩ, we nĩ ndarĩ na thĩna. So nĩwona rĩu ithuĩ twathiaga fellowship nake, nĩ ithuĩ ekwamba gũkĩra tũmũteithĩrĩrie. Na rĩu niĩ tondũ ndakoragwo praise and worship team na nĩ twaine nake rĩ, niĩ ngĩona nĩ ngũthiĩ kũmũteithia, tondũ ona nĩ ndendete gũkũria kĩheo kĩu gĩakwa, tondũ mũtarĩ aingĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩ gũkorwo wĩ practice mũno. Rĩu ũguo nĩguo twathire kũmũteithia, no amwe matiaumire kũrĩa, amwe arĩa twakoragwo nao fellowship, no niĩ nĩndathire kũmũteithia na ngĩkorwo ndĩ praise and worship ya kanitha ĩyo. No rĩu twaikaraikara, kwĩ maũndũ mambirie kũhanĩka. Niĩ twaikara, niĩ iroto no iroka, ngambia kũrota kĩroto atĩ mũtumia wĩna nguo ciĩna gĩko e kũu kanitha-inĩ na arathoma Bible ainamĩtie upside down. Rĩu rĩ, niĩ tondũ ndarĩ thĩinĩ wa praise and worship na ndarĩ intercessor rĩ, nĩũĩ no nĩ kũgĩshare na mũhunjia ũmwĩre na nĩ mũkwenda mũrore tondũ kũhana ũũ no. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndĩronio nĩ mũtumia ũyũ, no niĩ ndirame Ndũramenya. So rĩu nĩ amenyaga niĩ nĩ ndĩrona. Ĩ nĩ ekũhũra mũtumia ũcio na akũhũra mbara na ndiramenya nũũ ũrahũra. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩtwagereire maũndũ maritũ mũno, tondũ niĩ nginya nĩndagĩire miscarriages. So no still ndiamenyaga nĩwe ndĩronio. Rĩu arabu rĩu twaikara na nĩtwahoyaga mũno na mũtumia ũyũ nĩatũnyitĩte mũno such that nginya tondũ nĩakoragwo na huduma athiaga na nja, tondũ andũ rĩu nĩmamwĩtaga nĩgetha mathiĩ mahoerwo mĩciĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru, rĩngĩ mũndũ nĩ okorwo bamĩrĩ kwĩna issue nĩetagwo ũguo. Rĩu nĩtwamũtwaraga na nĩtwahoyaga mũno, tondũ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ timu ĩyo yake ya gũthiaga kĩrĩa kĩu. No rĩu mathĩna marĩa mekuo nĩmatũmaga twĩyũrie, ai, na nĩguo tũhoeire karĩ guo maũndũ marathũka makĩria. Tondũ ũkaigua andũ arĩa twĩ very close, o mũndũ hena ũndũ arahĩtũkĩra na ti ũndũ mũhũthũ. Ta rĩu hena mũtumia twakoragwo nake kũu, ũgakora andĩkĩtwo nĩ thirikari, ũgakora aigĩrĩirwo kĩũndũ wĩra-inĩ e hakuhĩ gũbutwo. Hĩndĩ ĩyo mamu wao nake e thibitarĩ atĩ nĩ aregire kũrĩa. Yani maũndũ matarĩ ma ti kũrwara, akomete thibitarĩ tondũ ndararĩa na ti mũrwaru, yani maũndũ matarĩ ma kawaida. Na actually mũtumia ũcio mamu wao nĩ akuire, no we nĩ acokirio wĩra. No Akuire mũrĩ o kanitha-inĩ o ĩyo? Ĩĩ. Rĩu nĩ twambirie kwĩyũria, ai, onokorwo mũtikũ mũndũ nĩ areyũria, no nĩ ũra ndũrenda kwĩra ũyũ ũngĩ. Niĩ kwĩna maũndũ ndĩrona mategũthiĩ wega, tondũ rĩu nĩwamenya ndũramenya kana we nĩ arona ũguo kana nĩ ara share opinion ĩyo wĩnayo. No niĩ ndambire kwĩyũria karĩ kũ gũkũ tũrĩ, tondũ nginya iroto ciakwa nĩ ithũkire biũ. Rĩu ndĩrona prophetic dreams, ndĩrona ma nightmares, yani maroto nginya ũretigĩra gwĩka atĩ Gũkoma. Ũretigĩra nginya gũkoma. Arabu nginya nĩ ũraigua hĩndĩ ĩyo ũrahoya, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩhoera ndĩ nyũmba gwakwa, ndaigua ta ndĩraigua presence, ngaigua nĩ ndĩraigua kwĩna presence itaramenya nĩ yake, ta hena mũndũ baya nĩ tu maũndũ ta tũu. Rĩu arabu nĩ ndonaga thĩinĩ wa kĩroto hena ng'ombe njirũ yandeng'eragia, na ng'ombe ĩno yangũtha na hĩa rĩ, nĩguo ndagĩaga na miscarriage. Rĩu nĩ ndonaga hena ng'ombe njirũ ĩndeng'eragia kĩroto-inĩ, na nĩ ndonaga mũtumia ũyũ wĩna nguo ciĩna gĩko. Rĩu nĩ ndageragia kũrigwo atĩ nĩ ndageragia kũgeria gũ connect maũndũ maya marauma kũ, tondũ tũgĩtũraga kanitha-inĩ, tikĩrĩ kũndũ kũngĩ tũgĩthiaga kĩgongona kĩngĩ tiga o kũu. So niĩ nĩ ndambirie kwĩra Ngai nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No rĩu Ngai anjarĩria na iroto rĩ, yani ũngĩonire ũrĩa ndonaga kĩroto-inĩ mũtumia ũyũ ũrĩa ahanaga rĩ, na ũmũ compare na ũrĩa ahana physically, ndũngĩtĩkia nĩwe, tondũ arĩ kĩndũ gĩcong'i mũno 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 thĩinĩ wa kĩroto. Rĩu koguo ndonio niĩ ndiamenyaga nĩwe. Nginya ĩno ya ng'ombe nĩ ũkũmwĩra? Kĩa ng'ombe ndiamwĩrire, no gĩkĩ kĩa mũtumia ũyũ wathomaga Bible ainamĩtie rĩ, nĩ ndamwĩrire, tondũ ndonire e kanitha-inĩ, so nĩ ndamwĩrire. Rĩu rĩ, andũ acio thĩinĩ wa kanitha rĩ, makĩci marĩa mokaga kũhoerwo mũno, tondũ nĩ twakĩmenyaga rĩ, makoragwo me ma marriage. Marriage nĩ ciathũkĩte mũno, no watuĩria andũ arĩa marahoerwo rĩ, ũndũ ũcio wathira rĩ, kwĩna ũngĩ ũkumĩra thĩinĩ wa mũciĩ. So kama icio ndĩna nĩ ta gũce ta wa ũyũ wagĩra ũngĩ wathũka. Wathũkana. So matũraga hau. Ĩ rĩu ahoerwo marriage, rĩu ningĩ nĩ mwana, so atũraga hau, akauma hau nĩ ta mũnyite, rĩu arĩtũraga kũu mahoya. Rĩu ĩ niĩ nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ. Tabarugamia, tabarugamia. Hebu cut, cut kidogo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, miscarriage ici ciaku rĩ, ya mbere rĩ, yahappenirie atĩa na gwathiĩte atĩa? Rĩu rĩ, miscarriage ĩyo ya mbere yarĩ almost fatal, tondũ ndarĩ na ndakuĩte twins. Rĩu ĩmwe yahanĩkire wiki ĩno, ĩyo ĩngĩ ĩkĩbuata wiki Wiki ĩno ĩngĩ. So yarĩ njũru mũno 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 mũno, na hau nĩho ndambirie kuona ĩ haha hena ũndũ ũtarathiĩ wega. No still ndĩrĩ o kũrĩa, tondũ ndirĩ ndĩramenya biũ biũ ũyũ nĩwe ndĩronio. No na no ndakĩroraga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu. So andũ aya mendaga andũ matũrage kũu mahoya. So ahoera ũndũ ũyũ hena ũndũ ũngĩ ũgwĩka atĩ ta gũcenjania ũguo, ndanagũteithia nĩ gũcenjania cenjania, eheria thĩna ũyũ haha ikia mwena ũrĩa, nĩgetha hĩndĩ ciothe mũrĩtũraga hau, mũrĩtũraga hau mũgĩthiĩ kũhoerwo ũũ, mũgathiĩ kũhoerwo ũũ. No twaikaranga nĩ ndamenyire mũtumia ũyũ nĩ agent, tondũ he kĩroto kĩngĩ ndaheirwo, na hĩndĩ ĩyo ndonire andũ erĩ moka maingĩra kũu kanitha-inĩ ĩyo na ndarĩ thĩinĩ. Magĩũka makĩnjũria nĩkĩ ndĩreka kũu na ndokire kũu atĩa. Aha, makĩnjĩra na nĩ manjũririe me very stern, ndaingĩrire ndathire kũu atĩa, tondũ ũkĩrora harĩa kĩambĩrĩria ndaheirwo dream niĩ nĩ nditaerewire. So makĩnjĩra niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ kũu na nyume ndĩmaume thutha. Andũ acio mahanaga marĩ andũ erĩ athuri, na marĩ na ta macuka ũguo, ũrĩa wonaga Agĩkũyũ meyohete macuka na magereire haha hena mũcibi, na marĩ na tũ sling bag na mũthĩgi. Makĩnjĩra na ciarĩ nguo mekĩrĩte kĩrĩa cia white, no sling bag ciarĩ brown na mũcibi na sandals iria marĩ nacio. Makĩnjĩra ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ kũu ndĩmaume thutha manyonie kũrĩa ngũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩona nĩ ndamauma thutha, na gwĩ kũndũ mathire makĩndwara. No rĩu niĩ nĩ ndĩrona gwĩ kũndũ ndatwarwo no bado ndinanyita nĩkũ. So rĩmwe Ngai agĩkwarĩria ndakũheaga the whole vision, akũheaga in part. So no nĩ ndonire nĩ nderwo nyume kũu. Na ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ ũmenye nĩ atũnyitĩte ndikuma, ndĩrĩ o kũu, ndikuma hĩndĩ ĩyo. No rĩu rĩ, Ngai nĩ anibocire nyume, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ around ihinda rĩrĩ rĩa December, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũbreakaga nĩgetha mũgĩthiĩ holiday kũrĩa mũndũ egũgĩthiĩ. Rĩu niĩ nĩ ndendaga gũthiĩ mũciĩ na ngĩmwĩra ndigũkorwo kuo. Ndakĩmwĩra ũguo tondũ nĩ ithuĩ tũgĩtongoragia kanitha-inĩ, ningĩ nĩ twagĩtongoragia nginya lunch hour. So niĩ ngĩmwĩra niĩ ndigũkorwo kuo ihinda, na akĩnjũria ũgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, ngĩmwĩra niĩ ndĩrona ta ngacoka kuma mweri 27. Akĩnjĩra okay sawa. Aha, rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndonirio kĩroto kĩngĩ bado, na kĩroto gĩkĩ ndonagio kĩarĩ kĩroto very disturbing, tondũ kĩarĩ kĩroto ndathire ndonaga ndĩ kũndũ gĩthaka-inĩ ta kũndũ kwĩna mĩtĩ ta mĩtitũ ũguo kũndũ thĩinĩ. Thiĩte ũguo ngĩetha njĩra kũrĩa ĩrĩ ngĩkora handũ harĩ na slaughter house. No rĩu slaughter house ĩno yarĩ andũ. Rĩu ndaiguaga ũrĩa andũ marakaya kũu thĩinĩ. Ndathiĩ gũcũthĩrĩria ngĩona amwe macurĩtio na nyororo nginya nĩ athĩnje. Yaani ngĩmaka, ngĩthiĩ ngĩka atĩ, ngĩhitha kũu mĩtĩ-inĩ. Rĩu ndĩhithĩte harĩa ndaikarĩte rĩ, ngĩona andũ marĩ na mahuku. Marĩ andũ marĩ nĩ arũme andũ anene mena mahuku na marĩ na kĩrĩa, ndiũĩ ngũmeta atĩa maboku mau, maboku meho ĩ, rĩu moragia ndehitha ndorĩra kũ, niĩ ndorĩra kũ, makĩambia gwetha kũu mĩtĩ-inĩ. No rĩu mokaga Makahĩtũkĩra harĩa ndĩ, niĩ ndĩramona no matiranyona. Na kĩroto kĩu gĩgĩthira, na niĩ nĩkĩa disturbire mũno, no still ndiamenyaga, ndia understandaga wega iroto ici raumaga. Rĩu ndaiguaga no nightmares iria. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũciana mũthuri? Ndikĩmwĩra, tondũ we ona ndangĩ understand. So mimi niĩ nĩ ndahoyaga, niĩ mwena wakwa nĩ ndehoyaga, nĩ ndahoyaga ona ndainũka mũciĩ nĩ ndahoyaga mũno. Na mũno mũno iratũ ici tondũ nĩ cianyinainagia, nĩ ndahoyaga biũ. Na ngoya rĩu scripture ngambia kũhoya rĩu nacio ta Psalms 91. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndainũkire mũciĩ rĩ, he ũndũ wahanĩkire mũciĩ ũgĩtũma njoke mbere. Ndacoka mbere rĩ, hĩndĩ yanyonire ndakenire. Ũndũ ũrĩkũ ũcio wakenire? No kũhũrĩrwo ndahũrĩirwo ngĩrwo kwĩna tũmaũndũ arenda cugurikĩre, koguo nyambe njoke. Rĩu ndacoka rĩ, anyona ndakenire tondũ ndacokire mbere ya mweri ĩrĩa ndahũrĩte. So rĩu hĩndĩ ĩmwe thiĩte lunch hour rĩ, kwarĩ kũhinge, rĩu ngĩkĩmũhũrĩra, ngĩkĩmũria cabi ĩyo nĩgetha ahingũrage. No he ũndũ anjarĩirie na ngĩigua ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa warie rĩ, niĩ nĩ ndanyitire energy yake ũrĩa ĩhana, tondũ ndaiguire tarĩ kĩndũ kĩangũtha gĩthũri. Actually ona ndaugire karĩ ũndũ mũru, tondũ anjũririe atĩ siku zote zinakuanga mahali fulani. No niĩ ndaiguire tarĩ kũngũtha ngũtha na kĩndũ. So hĩndĩ ĩyo nĩguo he ũndũ wekĩkire thĩinĩ wakwa, tondũ nĩ ndaiguire tũtiratwarana. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ hau ndiacokire kanitha ĩyo rĩngĩ. Na akĩambia gũtũma na gũtũma andũ moke manjũrie karĩ kĩ, niĩ ngĩmera gũtirĩ, niĩ no niĩ ndigũcoka gũka kũu rĩngĩ. Tondũ ndiraigua gũka rĩngĩ. Na niĩ ndiamwĩrire ona nĩkĩ kana nĩ atĩa, no nĩ ndaiguire arĩ na hasira, arĩ na hasira arĩ nayo. Koguo akĩnjarĩria niĩ nĩ ndanyitire arĩ na hasira. No rĩu ndarenda kũnyonia tondũ no so hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ona Ngai nĩ arekire menye mũtumia ũyũ nĩwe atũire anjarĩirie, nĩ nitamenyaga nũ atũraga anjarĩirie. Na ngĩmenya ona mbara iria ngoretwo ngĩgerera rĩ, nĩwe ũrahũraga mbara icio, tondũ na nĩ ndĩramũhũra, nĩ ndĩrathiĩ ngahoya, ngahũra, ngamũhũra, koguo nake no arakĩhũra. Na rĩu thĩna nĩ atĩ ndĩ mathabahu-inĩ make, mathabahu-inĩ mau make. Ma teachings ciake cia mahunjio ciahanaga atĩa? Teachings ciake ciahanaga citiarĩ kĩndũ ũngĩ suspect, no he kũndũ waiguaga nĩ arauga maũndũ make. Rĩu kwĩ hĩndĩ aiguaga, tondũ mũtumia ũcio arĩ wa coast rĩ, kwĩ hĩndĩ ũkũigua akiuga atĩ agĩquote scripture ta ĩrĩa ya nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari, ũkaigua akiuga nitakuwa nanyi hadi mwisho wa bahari, na ũkaigua nĩ aracokera ũguo. Najua no ũkĩhĩtie rĩa mbere, no rĩu ũgĩtinda ũgĩcokera hau, mũndũ nĩ ekũnotia, "Ai, ũyũ ĩ na nĩ wa coast gĩthweri kweri nĩ issue aca." Ũkambia kwĩyũria tũmaũndũ ta tũu. Arabu he hĩndĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha rĩu niĩ nginya nyambie kwĩyũria, ai, kũndũ gũkũ tũrĩ ona tondũ tũrerwo anga tikuo we, ithuĩ kũrĩa tũreciria tũrĩ anga tikuo, tondũ he hĩndĩ atwĩrire atĩ coast he handũ atĩ ndiũĩ kana augaga anga maĩ ma iria mahutanĩtie na matu, atĩ anga hau anga mũndũ nĩ aiguaga mũgambo wa Ngai, atĩ rĩmwe nĩ arĩtwara ngurubu ĩyo rĩu ya acio rĩu twathiaga nake kũu. Hĩ, na niĩ ngĩigua hau niĩ nĩndatuĩka alarmed, tondũ rĩu nĩ ndaigua rĩu spiritually niĩ ndaigua nĩ ndatuĩka alarmed, tondũ rĩu maũndũ maya ningĩambia ma kuga atĩ anga kũrĩa iria-inĩ anga he handũ maĩ manyitanĩte na matu, anga nĩ tũkũigua, rĩu ngĩrigwo atĩ rĩu kũu nakuo nĩ gwatũroria. No tũtiagĩthire, tũtiakorirwo twagĩthiĩ. Niĩ nĩ ndakorirwo niĩ nĩ ndauma. Menye rĩu niĩ tondũ na ndarĩ na influence nĩonaga ndauma ona kwĩna angĩ megwĩka mekwambia kwĩyũria nĩkĩĩ gĩatũma nyume. No niĩ ona moka kũnjũria nĩkĩĩ, niĩ ndiamerire ũndũ. Niĩ ndamerire niĩ mwena wakwa rĩ, niĩ ndikũhota gũthiĩ na mbere. So hĩndĩ ĩrĩa ndakĩmenyire mũtumia ũyũ nĩwe ndĩronaga na nĩ agent rĩ, nĩ ndakĩmenyire nĩwe wakĩ wekĩte, tondũ mũno mũno maingĩra mahota kũpenya kanitha-inĩ, mambaga makanyita nyũmba ya mũhunjia makamĩharagania. So nĩguo ndacokire kũmenya ona kanitha ĩrĩa twarĩ rĩ, mũhunjia matiaiguanaga na mũtumia, mahanĩte rĩu mũtumia ona ndangĩrũgama nginya mathabahu-inĩ. Nĩ marũaga mũno such that nginya mũhunjia no arũgame ambie kwarĩrĩra mũtumia wake mathabahu-inĩ. So mahota kũingĩra kĩgongona-inĩ rĩu, hau no nyende kwĩra mũthikĩrĩria atĩ kwĩna andũ maita merĩ: kwĩna anabii a maheni na kwĩna ahunjia maatakĩtwo kuma nĩ ma agent. Na andũ acio moka maingĩra kanitha-inĩ, mambaga makanyemerera mathabahu, mageragia mũno maingĩre harĩa mathabahu-inĩ. Roho ũrĩa mahũthagĩra, makoragwo makĩhũthĩra roho wa Jezebel, controlling spirit. Manyita, mahota kũingĩra mathabahu-inĩ, rĩu mekwambia kũhana rĩu tarĩo mara control kila kĩndũ, na mambaga kũgũtha nyũmba ĩyo ya mũhunjia nĩgetha mahote kwĩnyitĩra. Mũno mũno mũtumia nĩwe ũkwamba kweherio, tondũ atumia aingĩ nĩ makoragwo me intercessors na matiendaga mũndũ ũrahoya mũno hau, tondũ nĩ ekũmũ expose. So nĩguo ndacokire ona kũmenya kanitha ĩyo twaumĩte rĩ, kũu ambĩte kũingĩra mbere nĩ ambĩte akahana ta thũkia bamĩrĩ ĩyo biũ. No rĩu niĩ tondũ ndarĩ mũgeni, ndiamenyaga, ndiamenyete kwarĩ na issue cia marriage kũu kanitha-inĩ ĩyo. No rĩu nĩ ndacokire kũmenya mũhunjia ũcio matiiguanaga na mũtumia. Ona ndigwĩciria mũtumia ũcio nĩ okaga kanitha, tondũ arĩ mũhũre biũ such that onake nĩ okaga kũhũrĩrwo mathabahu-inĩ. No ona to that extent mũtumia akeherio biũ. So mambaga gwĩka atĩ mambaga kũhũra bamĩrĩ ya mũhunjia, magacoka magaikia roho wa kĩrĩa wa immorality na lust. Rĩu mũhunjia ona angĩkorwo ararĩ mũhunjia arũgamĩte, ona mũtigwĩtĩkia maũndũ marĩa agwĩka, maũndũ marĩa scandal iria ikĩmũbuata cia immorality, ona mũkũrigwo kana ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũĩ. Na actually ũguo nĩguo mekaga nĩgetha manine kĩgongona. Mokaga mageka atĩ makamba magetua acirika, magacoka magakĩmenya ũrĩa megũthiĩ ũguo mathiĩte mathiĩte nginya makinye mathabahu-inĩ nĩgetha maharaganie kanitha, tondũ mahũthagĩra strategy ya strike the shepherd, scatter the sheeps. Ũguo nĩguo mekaga. So kũngĩkorwo gũtarĩ na andũ marahoya, intercessory team ĩrahoya, na Kanitha nĩ kũngĩkorwo wathira. Gũtirĩ na andũ marona, kanitha nĩ wathira. Na matiendaga mũndũ ũrona. Mũndũ ũrona nĩ threat harĩ o, tondũ nĩ ũkũma expose. So niĩ rĩu nĩ ndakiuma kũrĩa. Ndauma kũrĩa rĩ, nĩ kũmenya nĩ mabuataga mũndũ. Mangĩmenya nĩ ũramũmenya nĩ wauma rĩ, nĩ ũgũthiĩ expose thiri ciao na gũkũ. So nĩ mahũraga mũndũ mũno. So nĩ ndambirie kũhoya na nĩ ndetigĩrire. In fact, ndarĩ na phobia ya gũthiĩ kanitha. Rĩu nĩ ndetigĩrire kanitha mũno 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 mũno. So and twahoya na my sisters, tondũ nĩ ndakĩmerire ũrĩa kũrathiĩ na tũkĩhoya nao mũno. Rĩu nĩ ndakĩendaga, nĩ ndahoyaga Ngai anyonie kana he handũ ingĩthiĩ hena kĩgongona kĩrũgamĩte, handũ ingĩkorwo na andũ tũrahoya nao, ndigakorwo ndĩrarũa mbara ndĩ ike, tondũ ona aya nao no magĩtagia reinforcement. So ona nĩ ndĩrendire onani kũ reinforce na andũ angĩ rĩngĩ, andũ arĩa marũgamĩte, tũhoe nao, tondũ twakĩhoyaga na my sister. Aciari aitũ nĩ mahoyaga onokorwo matiamenyaga nĩkĩ marahoyaga, marahoera, nĩ mahoyaga, nĩ mahoyaga mũno. So Twambia kũhoya rĩ, nĩguo ngũririkana kĩroto kĩrĩa kĩa andũ arĩa erĩ, na nĩ ndakĩonire kwĩ kũndũ mandwarire. Rĩu ngĩambia kũria Ngai atĩrĩrĩ, rĩu ngũmenya nakĩ nĩ kũ mandwarire? Ngĩambia kũhoya Ngai anyonie menye nĩ kũ gũkũ mandwarire, tondũ ndonire mandwara kũndũ kwarĩ na hema ya white. Na ngĩthiĩ nyingĩrĩte, na ndathiĩ ndambia kũhoya tondũ ndahoyagĩra nyũmba hĩndĩ ĩyo. Gwĩ kũndũ andũ mani invite aga ngathiĩ, ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩrĩrĩ, rĩu kwĩna arata ndarĩ nao na amwe nĩ mani invite aga kanitha kũrĩa mathiaga. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ndĩronio ndaingĩra irima. Nĩ kanitha wa invite wo, no katika ulimwengu wa kiroho ũronio nĩ irima. Nĩ kũrahora rĩu biũ. Waingĩra irima. So nĩ ndamenyire kũu tikuo. Na rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa he my sister akoragwo nĩ mũhunjia, mũthenya ũmwe akĩhũrĩra kĩroko akĩnjĩra ta thiĩ kũndũ fulani. Kũndũ kũu kwĩna ndungata ya Ngai na nĩ njũĩ kĩrĩa ĩyo kũu na nĩ mahoyaga, nĩ ministry ĩhoyaga mũno, so kũu nĩ kũndũ kwega. Rĩu ũcio nĩ my sister ũngĩ ũrĩa ndaikaraga nake mbere biũ. Na actually it turned out kũu nĩkuo Ngai anjĩraga thiĩ. Nĩkuo ndonagio kwĩna hema ya white. So na gũtiarĩ na hema ya white hĩndĩ ĩyo, no nĩ ndonirio kwĩna hema ya white, tondũ ona ndathiĩ ndaria na mũhunjia ũcio ndamwĩrire ndonio gũkũ kwĩna hema ya white, no hema ya white yokire thutha mũtheri. Rĩu ndathiĩ ndakora mũhunjia ũcio ĩ, nĩ ndakĩmũtarĩirie ũrĩa gũkĩhana, akĩnjĩra we ona ndũkamake, kwĩna andũ angĩ aingĩ morĩire gũkũ mena case similar ta icio. So rĩu mambaga kũhoera mũndũ cover, tondũ aya nĩ mahoyaga kinyume rĩ, altar ĩrũagwo na altar ĩngĩ. So ũndũ wa mbere mekaga ma receive andũ ta acio nĩ kũ reverse ciugo iria, curses iria makacagia mũndũ. Nĩ makacagia andũ aya. No ũigue mũndũ nginya arera mũndũ atĩ ndagũikia mĩigua-inĩ, anga ndagũikia anga kũndũ gũtarĩ maĩ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ mũnabii wa maheni, mũndũ angiuma kanitha ambaga kũmũrumĩrĩria na irumi, tondũ andũ aya we trust ĩirwo nĩo nĩ Ngai ti aku, atĩ ũmanyite tarĩ tarĩ Ta wa mawoni, atĩ mũndũ auma ũkahũthĩra authority ĩrĩa ũhetwo kũmũruma, kana ũkahũthĩra kĩgongona kĩrĩa wĩnakĩo. Ũngĩkaigua mũndũ ũraruma acirika tondũ nĩ mauma, ũcio nĩ mũnabii wa maheni. So kũrĩa nĩ mamenyaga ũrĩa marumaga acirika, so nao ma receive andũ ta acio mambaga kũmahoera na gũkanja mĩario ĩyo. Actually ona ndanona, ndanaigua kũndũ mũtumia ahoyagĩrwo, spirit ĩrĩa yambirie kwaria magĩciria nĩ spirit ya ngoma, ĩkiuga niĩ ndĩ pastor so and so, niĩ ndirĩ ndaimono, ndĩ pastor so and so. Akĩũrio ona nĩkĩ wohete mũtumia ũyũ, akiuga nĩ tondũ nĩ aumire gwake. Rĩu ũnaona maũndũ ta mau, maũndũ ta mau, na mũtumia ũyũ agiĩkĩte take nĩ kũrwara, kumbe nĩ kũrĩa aumĩte kanitha atige arumirwo, mũndũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ. Na ũmenye rĩu andũ aya rĩ, mokaga kanitha-inĩ rĩ, tũhetwo atĩ ũmatue tarĩ aku. Mũndũ no athiĩ kũrĩa kwĩna green pastures angĩenda, nona no rĩu aya a maheni mona mũndũ nĩ auma mambagia gũkaci, mambagia kũmũkaci, ona no morage mũndũ. Na mũndũ angĩaga wisdom ya kũmenya kwĩna ciugo maumagia nacio mũndũ thutha, gũthiĩ nawe handũ hena kĩgongona na makanco maũndũ mau rĩ, aingĩ ona nĩ makuagĩra gũkũ nja. So twahoeirwo ũguo, na kanitha ĩyo nĩ ĩhoyaga mũno, kwarĩ na intercessors bado matuhoyagĩra, makauga kwĩna andũ Mahana ũũ na ũũ na ũũ, marokire gũkũ na nĩ Ngai ũramatũmire, mũmahoere ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Na actually niĩ tondũ ndarĩ very wounded, nĩ ndaiguire nĩ ndambia kũhona ironda tondũ ndarĩ so bitter. Na twĩ kũrĩa tũrĩ itarĩ ndĩrauma kũrĩa rĩ, kũrĩa kanitha-inĩ ĩrĩa ya mũtumia ũyũ rĩ, arĩ false prophetess. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire maũndũ nĩ maritũha mũno, kwĩ hĩndĩ twathire prayer center handũ na mũirĩtu wa my sister, na Ngai nĩ aririe, tondũ tũkĩhoya mahoya ma thaa 9 kũu prayer center ĩyo, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire miscarriage. Niĩ nĩ ndekire atĩ ndoire ndawa ciakwa, ngiuga rĩu ndathiĩ prayer center menye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Twathiĩ, Ngai nĩ atwarĩirie akiuga ũhoro wa niĩ nĩ nderirwo ũhoro wa call ya Ngai, tondũ tũkĩhoya mahoya ma thaa 9 he mũirĩtu atungatirwo na nyĩmbo. Rĩu ũrĩa twahoyaga, ngurubu ĩyo twahoyaga nayo, aheagwo rwĩmbo rwa mũndũ rwa mũndũ. So niĩ Ngai anjarĩirie ũhoro wa call yake thĩinĩ wakwa, na akiuga ndetĩkĩra call ĩyo rĩ, rwĩmbo rũu rwarĩ na scripture ĩrĩa ya "Out of your belly shall flow the wells of the living water and you shall have kĩrĩa, a lot of joy." So rĩu ndarigagwo nĩ call ĩrĩkũ ĩno Ngai aranjĩra niĩ na nĩguo thĩnĩkĩte nĩ gũtungata kanitha-inĩ. Nĩ call ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ aranjĩra? Okorwo ĩyo ti call yakwa ndĩratungatagĩra nĩguo nyonete thĩna. Yani mimi hata nikaachana na hiyo story, although ndiariganĩirwo, nĩ tondũ nĩ rwĩmbo, rwĩmbo no menya nĩ rũkoragwo rwĩ hinya mũno kũriganĩrwo. So nĩ ndaigire rwĩmbo rũu, rwĩmbo rũu nderirwo nĩ ndarũigire in my heart, although ndiendaga kũigua ũhoro wa kanitha atĩ no thiĩ hau atĩ nyambie kuga atĩ rĩu ndĩrethia nĩ ngũcoka kũndũ ta praise and worship team-inĩ, tondũ nĩ ndatuĩkĩte so discouraged, tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ, ndaugaga ndathiĩ gũtungatĩra Ngai na nĩguo ndona thĩna, nĩguo ndona thĩna, ona ndirona ta arĩa matũraga gũkũ nja manyuaga marĩ mona ta ũcio. Rĩu ndiendaga kũigua mũndũ ũranjĩra atĩ no njĩke atĩ, no rĩu rĩ, niĩ ngĩkiuga, "Ah, sikuchukulia kwa nini, although sikusahau." Alafu twĩ kũu rĩ, roho wa Ngai nĩ atwĩraga ũhoro wa bitterness, ũhoro wa bitterness, tũmenyerere mũno the root of bitterness, tondũ nĩyo ĩthũkagia the well, that well within you, nĩyo ĩ poisonaga the well. So no nĩ ndarigagwo atĩrĩ, karĩ bitterness ĩrĩkũ ĩno twĩna, tondũ ndiahitĩtwo nĩ magnitude ya maũndũ maya mahanĩkaga rĩ. Rĩu ndarigagwo karĩ bitterness ĩrĩkũ roho wa Ngai arauga twĩ nayo, niĩ tondũ niĩ ndirona ndĩna bitterness handũ. Rĩu ũrĩa wĩĩraga na ngoro. Ndĩrona wĩna kaũndũ o gothe. No rĩu rĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumire kanitha ĩyo, ona mũciĩ wakwa nĩ wathũkire. So hĩndĩ ya afterwards nĩguo ndaiguaga ndĩ very bitter, no hĩndĩ ĩyo ũngĩanjĩrire, hĩndĩ ĩyo tweragwo ũhoro wa bitterness, nĩ ndeyũragia karĩ bitterness ĩrĩkũ Ndwamĩonaga. Nake Ngai arauga twĩ nayo na niĩ ndirona handũ ndĩna. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndatũmagwo kũrĩa kanitha-inĩ ĩno, ona ũngĩanyonire ũrĩa ndahanaga, ndahana ta ingĩhũithio nĩ rũhuho, na ndarĩ very bitter. No ndaikara kũu nĩ ndaiguire nĩ ndĩra improve. Ndarĩ so bitter nginya kũndũ ndaugĩte ndigũtungatĩra Ngai rĩngĩ, rĩu ndathiĩ gũtungatĩra ngoma, tondũ nĩ ndona kũu kwa Ngai Tena umithia. Kũu kwa Ngai nĩ ta anga nĩ ta maheni. Ndarĩ very bitter. Rĩu ũguo nĩguo bitterness ĩkaga mũndũ, ũguo nĩguo wambagia kũ reason, rĩu ũkauga rĩu ona kaba ũtuĩkĩte ngoma rĩu biũ, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakĩgeria gwĩka atĩrĩ, nĩguo maũndũ mathũkire biũ. Na nĩ ndegũrũkĩtie biũ, tondũ kwĩ mũthenya ndathire taũni ngiuga rĩu ũmũthĩ ndathiĩ ngoma he mission, na ngathiĩ taũni heo mission, ndĩ ready gwĩka atĩrĩ, Gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Kũmũtungata. No hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai nĩ anyitũkirie ndĩ taũni na niriria ngĩinũka, ndainũkire ngĩrĩra, ndainũkire rĩu ningĩ ngĩrĩra, ngĩkwĩra Ngai rĩu ningĩ nĩ ndahera, tondũ ona maũndũ mau mothe mangorete no nĩ ndetwarire kuo. Ngĩcoka ngĩririkana ona nĩ ndawanĩtwo, nĩ nitamenyire nĩkĩ nderagwo. So nikaona kweli nĩ kweli nĩ ndawonetwo all through, ndarĩ warned. Niĩ nĩ nita understandaga kĩrĩa ndekire, nderagwo, na no nĩ ndetwarire, tondũ ona kanitha ĩyo, onokorwo nĩ ndarekomendeirwo nĩ mũndũ rĩ, niĩ ndioririe Ngai kana thiĩ kuo. Ndahũthĩria recommendation, na recommendation is not enough. Angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũhoya, ndũkũhoya wega, wĩhe time ũhoe mbere ya ũthiĩte kũingĩria magũrũ maku kanitha-inĩ, ikara gwaku mũciĩ, tondũ no ũthiĩ wĩingĩrie thĩna-inĩ mũnene mũno. Ũtakahota kwĩruta. Ũtakahota kwĩruta. Ngai atangĩkũruta. Na niĩ no njĩre athikĩrĩria atĩ mbere ya ũingĩrĩte kanitha, ona first ũrie Ngai kĩgongona kĩu kana we ekuo, tondũ nĩ ndirikanaga recently he kĩroto ndaheirwo niĩ, ti tene mũno. Niĩ nĩ nyendete na ngucagĩrĩrio na rwĩmbo, tondũ nĩ nyendete kũina mũno. Kĩroto gĩkĩ rĩ, ngũrota atĩ hau in the neighborhood harĩa njikaraga rĩ, kwarĩ na crusade ya thiana na mainaga wega. Hĩ, niĩ ndaigua rwĩmbo rĩ, ha, ngiuga basi, andũ a Ngai nĩ moka. Ngĩthiĩ, no hĩndĩ ndakinyire hau harĩ na crusade ĩyo rĩ, ndanyitirwo na neti. Rĩu ngĩambia kuga kĩroto-inĩ andũ mandeithie, ngĩambia gũkaya ndeithio thĩinĩ wa kĩroto, nĩwona? So ndũngĩ trust matũ na ndũngĩ trust maitho. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩ trust mũno nĩ ũrĩa ũrona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ maitho maku no makuonie ũũ, no thĩinĩ wa kĩroho nĩ kĩndũ kĩngĩ tofauti. So ona gũthiaga handũ atĩ tondũ nĩ wakora hagĩka atĩ ũgateng'erera magũrũ maku hau, it's very dangerous mahinda maya twĩrĩ thaa ici. Na niĩ reke njuge, niĩ nditũire kanitha ona kũu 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 Ngai anjarĩirie, rĩmwe nĩ thiaga, no tũ ndithiaga hĩndĩ ciothe. No niĩ no njĩre mwĩroreri memenyerere mũno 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 mũno, tondũ kanitha icio ihana wega biũ ĩ, ihana wega biũ, ũkĩmĩrora ũũ na maitho ma mwĩrĩ ndũngĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ kũndũ kũu. No rĩu wathiĩ waikara nĩguo ũkũmenya nĩ kũnyitwo wanyitirwo, nĩ kũingĩra waingĩrire mũtego-inĩ. Rĩu niĩ nĩ ndakiuma, ndauma kũu nĩ ndagĩikaikarire, na niĩ ndaikarire thĩ tondũ ndiendaga kũigua na no nyingĩre any department thĩinĩ wa kanitha. Niĩ nilikaa chini na nikakaa na huko back bench. So na ndaikara kũu nĩ ndaiguire ngoro yakwa nĩ yahorera rĩu, nĩ yahũtha, na maũndũ marĩa ndaigua manditũhĩire mũno ngĩigua, although Ngai nĩ anyonagia onani kwĩhoera ũrĩa ndĩhoyagĩra nĩgetha nĩ release that bitterness ĩrĩa ndarĩ nayo. So I also had to do myself self deliverance ya kwĩhoera, tondũ rĩu ndũgĩtũra ũguo ũthiaga harĩa o ta koro-inĩ hĩndĩ ciothe. Onawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũndirwo na maũndũ marĩa ũragera through. So kanitha ĩyo, tondũ niĩ ngĩthiĩ kuo he kĩroto ndonirio atĩ ng'ombe ĩno no yandeng'eragia, no yona kũrĩa ndaingĩra rĩ, ĩgĩcoka. Hĩndĩ ĩrĩa ndajoinire kanitha ĩyo, nĩndaheirwo kĩroto kĩu atĩ ng'ombe ĩno nĩ yandeng'eririe na kũrĩa ndathiĩ, no yona kũrĩa ndaingĩra ĩgĩcoka. Andũ aya rĩ, agent aya, tondũ nĩ mamenyire nĩ ndora rĩ, nĩ mabuatire kũmenya kũrĩa ndathiĩ. So nĩ mokaga kũrora kana no mahote gũpenya kĩgongona-inĩ kĩu. No tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩahoyagwo mũno rĩ, Nĩ maremirwo nĩ kũingĩra. No nĩ ngwenda njĩre athikĩrĩria atĩrĩrĩ, na rĩ njũĩ amwe nĩ ahunjia, ngoma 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 no ũmũhote, no ti atĩ ndarĩgeragia. Na nĩ arĩũkaga agaikaikara, agoka kũrora kana nĩ mũgũithagũithĩtie standard. Yes. Aremwo nĩ ũmũthĩ, nĩ agoka kũgeria rũciũ. Na I want to say something. Andũ aya maremwo nĩ gwĩka atĩ, maremwo nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ by force, tondũ nĩ maramenya nĩ mekuona ũru mageria by force rĩ, nĩ mageragia wara. Mageragia okorwo ndakũhota kũingĩra by force, nĩ ageragia cunningness, nayo nĩyo mbinu ĩrĩa ngoma ahũthagĩra. Na mũno mũno rĩ, mangĩenda kũnyita mũhunjia, na niĩ he ũndũ Ngai anjĩrire hĩndĩ ĩyo abundithagia, he hĩndĩ ndaikarire mũno niĩ ngĩhoera niĩ hakwa ndĩ nyũmba, tondũ nĩ ndamenyaga maũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩa ndaumĩte rĩ, kwarĩ na bondage nyingĩ ndarĩ bunje. So ngĩhoera, he ũndũ nderirwo nĩ Ngai, "Beware of the flatterer." Flatterer nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga agakũgana, kũgana, gũkũiga igũrũ. Kũiganania. Ĩ, gũkũiganania. Ĩ, gũkũiga igũrũ nginya onawe ũkona nĩwe we. Nĩ mahũthagĩra that strategy, magoka ona egũka na anyitwo, nguvu za Mungu zitamshika na akubali kweli niĩ nĩ ngũtũmĩtwo na nyumĩte kũu mũrĩa mũhoere. Agoka akauga, "Tũgeretie mũhunjia ũyũ, tũgeretie tũkaremwo, tũkaremwo, ũyũ nĩ ndungata nene mũno ya Ngai." Mũhunjia akagũithia guard. Mũhunjia agũithia guard, rĩu rĩrĩa magoka, magoka manyite madhabahu. So strategy ĩyo nĩyo mahũthagĩra mũno. Hĩndĩ ciothe ũngĩkaigua mũhunjia nĩ ambia, andũ acio nĩ ma tuge nĩ moka, nĩ manyitwo kanitha-inĩ na nĩ mambia kũhana tarĩ flattery, you should be very, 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 very alert. Ndũkagerie kũgũithia kĩrĩa ona hanini. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mwĩ in danger, tondũ kũu ndathire nginya nĩ atũmagĩrwo nginya message, akerwo, "Nĩ tũkuonana nawe." Na niĩ no ndaigua thĩinĩ wa kĩroto thauti iranjĩra, "Nĩ tũkuona." Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguaga, nĩ ndarotaga ngaigua thauti iranjĩra, "Nĩ nguona." Na niĩ nĩ ndahoyaga mũno. Nakuo kũrĩa mũhunjia nake nĩ atũmirwo nginya na message, akerwo, We nĩwe ũretua gũkũ, nĩ tũkuonana nawe." No rĩu maikara mona matiramwĩra nĩkĩ kĩratũma. Ĩĩ, ĩgũka message random ĩingĩre. No rĩu nona rĩu hĩndĩ ĩyo mũhunjia nĩ gũkorwo alert. Rĩu mona nĩ maremwo nĩ kũmũnyitĩra hau, rĩu mageragia strategy ĩno ya gũburata mũndũ. Magoka makauga, "Ndungata ĩno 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 nĩyo ĩremete gũkũ area ĩno ya Nairobi." Mũhunjia akagũithia guard. Finally nĩ marĩmũnyita aga kwĩmenyerera. Na reke njuge, I'm sorry to say, although ndikũgweta kanitha, mũhunjia ũrĩa niĩ wanĩricivire na akĩhoera mũno, nĩ mahotire kũmũgũtha na mahũthĩrire strategy ĩyo, tondũ niĩ nĩ ndamenye na hĩndĩ ĩyo nĩgetha mũhunjia ũcio eke atĩ niĩ nĩ ndaiguaga biũ biũ ndienda gũkuhĩrĩria kanitha nginya Wega kũmũringa. Ĩĩ, nginya ngeharĩria na ngekĩra nguo, no ngaremwo, magũrũ makarega na makarega. Ninakaa kwa nyumba niĩ na ngamwĩra, "Niĩ ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ, no nĩ gwakinya kĩrĩa niĩ nĩndaremwo nĩ gũka kanitha na ngaremwo, na thamiri yakwa ĩkarega na ĩkarega na magũrũ makarega gũthiĩ." No niĩ tondũ nĩ ndahoyaga mũno rĩ, he hĩndĩ ndarĩ fasting, he maũndũ ndahoyagĩra makwa, no Ngai ndanjarĩirie makwa, anjarĩirie ma ndungata ĩyo. Na ngĩmũtũmĩra message immediately, ngĩmwĩra he handũ ndĩrona ũgũthĩtwo na ngari yaku ĩkagũthwo ĩkarutwo bara, na ciana ciaku ndĩrona cikiura thakame ciĩ beside you. Koguo mimi sijui, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu ndĩronio. Na niĩ nikaomba, lakini mũhoe. Na hĩndĩ ĩyo niĩ nginya ndirathiĩ kanitha, no nĩ ndonio. Hĩndĩ ĩyo ndahoyaga Ngai ndanjarĩirie makwa, na ndahoyaga ndarĩ kĩrĩa Esther fast ĩrĩa ya dry fast ya thikũ 3, he maũndũ ndahoyagĩra makwa, no Ngai anjarĩirie ũhoro wa mũhunjia ũcio. Niĩ na ngĩmwĩra niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩu, but tondũ kwĩna prayer team rĩ, mũhoere maũndũ mau. Na niĩ ndikĩmenyaga nĩ atĩa gwagĩthire, no ndungata ĩyo nĩ yagũthirwo na nĩ yarũgamĩte. Niĩ ngĩthiĩ, ndungata ĩyo nĩ yarũgamĩte, tondũ niĩ nĩ ndamuonaga ũrĩa ahana na ũrĩa ekĩrĩte. Nĩ ndamuonaga nĩ ndungata yarĩ yarũgamĩte biũ, no onake nĩ agũthirwo. Na andũ ahunjia aingĩ gũkũ Nairobi nĩ agũthi. Agũthwo no andũ arĩa I think so, tondũ niĩ kĩhinda kĩu nĩ ndaremetwo nĩ gũthiĩ kanitha biũ na thamiri yakwa ĩkarega. Koguo andũ aya nĩ mokĩte na makahota gũpenya. So niĩ mwena wakwa nĩ ndaigua ndirenda gũkuhĩrĩria kanitha. Na nĩ ndahoyaga mũno, na hĩndĩ ĩyo bado no ndonaga kũrĩ na andũ marandeng'eria kĩroto-inĩ. So nĩ ndamenyaga kwĩna mbara fulani ĩkuo, onokorwo niĩ rĩu ndirĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa nĩ nyambĩte gũthiĩ kwĩyeheria. So na kĩhinda-inĩ kĩu nĩguo Ngai ambĩrĩirie kũnjarĩria ũhoro wa the kingdom, tondũ ndienda kũgweta kanitha rĩtwa, no kanitha ĩyo ĩkoragwo na motto ya "Seek ye first the kingdom". So ndathiĩ kũu nĩ ndambirie kũigua kwĩna ciũria ndĩrorio, "Oh, what is this kingdom? Kingdom nĩ kĩ?" So hĩndĩ ĩmwe kĩroto-inĩ nĩguo ndateng'eretio nĩ mũndũ arĩ haha na mũgũrũki, tondũ arĩ na makuo mena gĩko, mũndũrũme. No ndĩ kĩroto-inĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, between niĩ na mũndũ ũyũ, nũ ũkuĩte ũthamaki wa Ngai na nũ wagĩrĩirwo nĩ kũũra? Ngĩgarũrũka rĩu ngĩambia kũmũteng'eria. Ĩ ona nĩ ndagarũrũka, nake nĩ kũũra orire rĩu. So hau nĩho Ngai ambirie kũnjarĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ kuga atĩa. Na thaa ici ndĩrakĩaria ũhoro wa ũthamaki na awakening, tondũ kwĩna awakening ĩrathiĩ na mbere, kwĩna revival Ngai arenda gũcokia. So rũgano rwakwa no kwarat andũ arĩa andũ a Ngai, tondũ thĩinĩ wa kanitha kũrĩ na andũ a Ngai, onokorwo ahunjia aingĩ nĩ morĩte njĩra. Andũ aingĩ arĩa mathiĩte kanitha mathiĩte gwetha Ngai, onokorwo angĩ mathire magĩkora nĩ maingĩrire mĩtego-inĩ, na ona amwe ona matirĩ na habari kana nĩ kũrĩa maingĩrĩte. Matiremenya. Tondũ matirĩ na maitho ma kĩroho, so matiremenya. Ona mathĩna marĩa maragera rĩngĩ marauga no kawaida, but nĩ kĩgongona kĩrĩa mathire magĩka atĩ magĩtwara wona. No rĩu hena revival Ngai ararehe, na revival ĩno nĩ ĩgũ separate the wheat and the chaff. Na kĩrĩa niĩ ndiĩtĩtwo pulpit-inĩ, so niĩ njĩtĩtwo in the market place. So he koro nderagwo kũrĩa ĩrĩa ndaugaga niĩ ndirenda ũhoro wa kanitha, no niĩ ndiĩtĩtwo pulpit-inĩ, njĩtĩtwo market place. Na nĩ ndĩrageria kũawĩkenia andũ, tondũ kwĩna maũndũ Ngai akoretwo agĩtũruta, na Ngai nĩ arenda kũgarũra maũndũ maingĩ mũno, nginya ũrĩa tũmoĩ, tondũ tiguo mahana. So that's the revival. Na kũheana rũgano rũu ngũheanaga nĩgetha ikorwo ya wake up call kũrĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ. Ndũgategemeagĩre kũhoerwo nĩ mũndũ, ĩra Ngai akũhingũre maitho, we wĩyonere na wĩiguĩre na matũ maku, tondũ Ngai nĩ aheaga andũ instruction. Actually tũtikoragwo, tiga nĩ kũrĩa tũkoragwo tũraihĩrĩirie Ngai mũno rĩ, tũtikoragwo, we are never alone. Tũkoragwo na andũ matwaranaga na ithuĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ, tondũ niĩ ona hĩndĩ ĩyo Andũ aya manjĩraga atĩ nĩkĩ ndĩreka gũkũ rĩ, niĩ nĩ ndĩmonete many occasions. Nĩ mokaga makanjĩra maũndũ. Niĩ njugaga nĩ guardian angels, I don't know whether that's the right name. No niĩ nĩ ndĩmonaga. Nĩ tũkoragwo na ateithia tũkoragwo tũhetwo, no rĩu tondũ mũndũ rĩngĩ e busy na mawĩra make, you cannot see them. No nĩ ũmonaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ in the presence biũ, nĩ ũmonaga na nĩ mokaga magakwĩra haha na haha. In fact, twagĩrĩirwo nĩ kũigua, tũngĩikara wega nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigua the voice of God ĩgĩtũhe instruction, ndũgathiĩ haha, gerera haha, tigana na kũrĩa ũguo. Kana gũkũ rĩu rĩ, mũhunjia ũrĩa rĩ aringirwo gĩthemba kĩrĩkũ? Nĩ accident kana nĩ? Aca, ndĩarĩ accident. Ngari ĩrũgamagĩrĩra ministry, so nĩ ministry ĩyo yagũthirwo, tondũ mũhunjia nĩwe wagũthirwo, nĩwe magũthaga the shepherd, nĩgetha the flock ĩtuĩke scattered. Kĩgongona kĩu nĩ kĩainainirio, ona tiga nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ahotire kũ intervene, kũ intervene rĩ, nĩkĩ kanitha ĩyo nĩ ĩngĩaharaganire. Family Rĩu ciana ici ndonaga ikĩbleed rĩ, nĩ ciana ciake cia kĩroho, tondũ nĩ ciatuĩkire very wounded na nĩ ciarigirwo gwathiĩ ũguo atĩa, kwahanĩka ũguo atĩa, rĩu kĩhana kũgagaire. Personally, niĩ nĩ ndaiguire ruo mũno, tondũ mũhunjia ũcio niĩ nĩ andeithirie. Nĩ ndaiguire ũru mũno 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 mũno. Ndaigua atĩ mũhunjia ũcio nĩ agũa, nĩ mahota nginya kũmũnyita. No niĩ rĩu kĩrĩa ingĩteithia andũ nakĩo, acirika o hamwe na ahunjia, nĩ kũmenya mbinu iria andũ aya mahũthagĩra. So mangĩremwo nĩ kũingĩra by force, mageragia kũhũthĩra cunningness kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona, na mamenye ngoma ũngĩkaigua ũngĩmũgũtha onake no arĩũka gwĩka atĩ Kwĩrĩhĩria. Kũrora kana nĩ ekũhota kũ revenge. Na So ndwagĩrĩirwo nĩ kũiga kĩrĩa thĩ, your guard down. Na mũhunjia ũrĩa nĩ gũkwĩra kĩgongona nĩ kĩahũrwo? Niĩ nĩ ndamenyire. Niĩ nĩ ndamenyire, tondũ nginya gũkĩgĩa ngũĩ icio ndarĩ o kũu, nĩ ndaiguire ũru mũno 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 mũno, tondũ 2 years down the line after ndamũhe kĩrĩa ĩyo, nĩguo kĩgongona kĩu gĩatamũrirwo biũ na mũhunjia nginya akĩehera. No ministry ĩyo nĩ yahotire kũ intervene nĩgetha kanitha ndĩkaharagane. Ndĩkaharagane. No ciana iria, andũ arĩa marĩ kũu rĩ, arĩa moĩ mũhunjia ũcio, nĩ maiguire matuĩka hurt mũno nĩ kũrigwo gwathiĩ ũguo atĩ. Rĩu nĩyo ndonaga ciana iria Ciana ciake cikĩbleed. cikĩbleed. We nawe ũkugĩte kĩroto warutĩte kĩrĩa kĩa uterus, gũcoka gũthiĩ atĩa? Nĩ gũcoka yagĩre kana gũcoka gũthiĩ atĩa? Ĩ, niĩ ndauma kũu rĩ, ona ndaingĩra, ndathiĩ kũrĩa ndonirio rĩ, niĩ nĩ ndagĩire na mũciĩ na ngĩrathimwo ndĩ na ciana. So onokorwo nĩ ndagĩire na miscarriage, Ngai nĩ acokire akĩhe ciana. Nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nayo kwĩ eroreri? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩhe eroreri, niĩ no ndĩmere, angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũhoya, angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũhoya biũ biũ, ndũkaingĩre, ikara gwaku nyũmba, ndũgathiĩ wĩingĩre kĩgongona ũguo ũguo na blindness. Okorwo ndũkũhoya seriously na wĩigue Ngai nĩ akwarĩria, thiĩ handũ fulani, tiga ona kaba wĩ gwaku mũciĩ gũkĩra ũikie magũrũ maku mwaki-inĩ. Yes, na niĩ ndirauga andũ matigathiĩ kanitha, mũndũ ndakangue ũru. Niĩ ndirauga andũ matigathiĩ kanitha, na no njuge Ngai ndarĩaga matigari. The remnant are still there. Ngai ndarĩaga kwĩithĩra matigari. So kũrĩ ona ndungata cia Ngai irũgamĩte, no ahunjia aingĩ me nduma-inĩ. Na ahunjia aingĩ matiratwara kĩrĩa ciana cia Ngai ũthamaki-inĩ wa Ngai, mamaroretie kũndũ kũngĩ. No ũngĩmarora na maitho ma maitho maya, ũkuona nĩ kanitha ya kawaida, no ũngĩmĩona na maitho ma kĩroho ti kanitha. So niĩ no njĩre mwĩroreri atĩ mbere ya ũthiĩte handũ wĩ commit uge ĩno nĩ kanitha, ikara wambe ũrie Ngai, kĩgongona gĩkĩ ndathiĩ kũingĩra na kũingĩria bamĩrĩ yakwa rĩ, nĩ Ngai, Ngai ekuo, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe ũhoyagwo kũndũ gũkũ. Okorwo ndũrĩ sure, amba wĩikare gwaku, amba wĩikare gwaku, tondũ kũrĩa wathiĩ waingĩra nĩ ũkarĩra, no nginya ũkarĩra na ũkauma wĩna nguraro nyingĩ mũno, okorwo nĩ ũkahota kuma tondũ kwĩ andũ matakauma. Rĩngĩ tondũ andũ aya okorwo kĩgongona nĩ kĩgongona kĩa nduma, mahũthagĩra andũ, so ma sacrifice agia andũ. So ona kuma no Ngai gũkũiguĩra tha. So igongona nyingĩ nĩ nyingĩrĩre, nĩ nyingĩrĩre na ahunjia mageka atĩ magakorwo matiratungata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. So niĩ no njĩre ona na bado no njarĩrie ahunjia, beware of the flatter, beware of the flatter. Ũngĩkaigua hĩndĩ ciothe ũgĩũka he hĩndĩ Paul kairĩtu kambirie kũmuma thutha gakiuga we wĩ ndungata ya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ko Paul ndarĩ na discernment, angĩeciririe kairĩtu gaka nĩ Ngai ũrakonia. No Paul nĩ adiscernire kairĩtu gaka nĩ roho ũngĩ warĩ thĩinĩ wako na ndwarĩ wa roho wa Ngai. So onao nĩ mageragia strategy ĩyo ya gũka kũgana na mũganĩre ũngĩ wa gũkũiga igũrũ nĩgetha wĩke atĩa, ũ relax. Hĩndĩ ĩyo ũmenye marenda gũkũgũtha rĩu, wambia kũigua rĩu mambĩrĩria kĩrĩa kĩu, ũmenye nĩ hĩndĩ mara prepare ũrĩa megũkũninũkia. So ona ahunjia mamenye nĩ makuĩte mĩoyo mĩingĩ mũno, nĩ wega kũmenyerera, tondũ rĩu nĩ ũrona mũhunjia anyitwo, andũ acio othe akuĩte nĩ ta ndereba agĩthiĩ kũgũithia ngari irima, mĩoyo ĩrĩa ĩkuĩte nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno. So mũhunjia angĩnyitwo nĩ kuga andũ acio othe nĩ anyite mĩgwate. So niĩ ũguo noguo ingĩenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ, na njuge Ngai ndarĩaga matigari, koguo niĩ ndinauga ahunjia othe nĩ me nduma-inĩ, ndauga aingĩ me nduma-inĩ, no Ngai ndarĩ aga matigari. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga matigari. Ona hĩndĩ ĩrĩa Elijah augire eraga Ngai no nĩ mũnabii ũrĩa ũtigarĩte, Ngai amwĩrire nĩ ndĩ rĩu ngugaga rĩrĩa Elijah eraga Ngai niĩ no nĩ mũnabii ũrĩa ũtigarĩte rĩ, Ngai nĩ amũrimbiũkire na akĩmwĩra ndĩhithĩire anabii matarĩ mainamĩrĩra Baali. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania nĩ atĩ amahithĩte o kũu kwa Jezebel. So gũtirĩ hĩndĩ gũkaga ndungata cia Ngai as long as the Lord lives. No nginya ehithĩre matigari. So no ndauga gũthiaga kũingĩra kĩgongona-inĩ tondũ nĩwaigua gũkĩinwo wega, kana nĩwaigua ta kũrahunjio wega, ĩyo tiyo, kana nĩwona ciama, ona ngoma nĩ aringaga ciama. So ĩyo ti kuga atĩ tondũ nĩwona gũkĩringĩka ciama atĩ kũu Ngai ekuo, no akorwo ona ndarĩ kuo, ona ndarĩ hakuhĩ. So niĩ ngũkinyia hau na njuge Ngai amũrathime, na nĩ wega nĩ kũhe kamwanya kau nĩgetha share na andũ na athikĩrĩria. Ĩĩ tũrĩ o hau rĩ, ngĩũria ingiuma arori makorwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno. Ya mũtumia ũrĩa hihi arĩ ona kĩgongona, arĩ ona kanitha? Niĩ nĩ ndaumire na kũu tondũ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kasarani ndaugire gũkũ area ĩno ya Kasarani, area ya Kasarani ndikauma itarĩ na testimony atĩ nĩ ndakua mwana, na hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo mwana no gũthama ndathamire. Ndaugire kũrĩa mahũrĩire nokuo ngeka atĩ nga testify ĩra. Koguo ona ndũmenyaga kana So nĩ rĩu atũire. Ndimenyaga kana mũtumia ũcio arĩ akoragwo kũu, no niĩ nĩ ndirikanaga ngĩheo kĩroto ngĩmwĩra acoke. back to their white island. Ngwĩciria thĩinĩ wa kĩroto ndaminaga coast ya Kenya. So I don't know, tondũ niĩ ndiacokire kũu rĩngĩ kuma hĩndĩ rĩu niĩ, tondũ nderĩte Ngai gũkũ rĩrĩa ngauma ndanyita mwana wakwa na moko o kũrĩa mahũrĩire, na rĩu niĩ ndanyita ũguo niĩ no gũthiĩ ndathire. No nĩ ndahoire Ngai andirũ na kĩgongona kĩu. Yes, thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka haha na ũgĩshare rũgano rwaku. Yes, mwĩroreri, hau no tũgũtigĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi, na he kĩũria kĩngĩ andũ makũria, hihi Wandua mũgeni akiuma atĩa atagĩtũhete namba kana hihi kũrĩa tũngĩkĩmuona? Okay, niĩ nguga Wandua namba yakwa due to some reason nĩ nemagwo nĩ kũmĩheana. No mũndũ angĩenda kũnjũria kĩũria ndĩ social media no manjethe ta Facebook, ndĩ Facebook na ndĩ TikTok. Na Facebook ndĩtaga Princess S Kariuki. Na kũrĩa TikTok ndĩtaga Princess S K. So mũndũ no andũmĩre, no ani DM anjũrie kĩũria o gĩothe, nĩ ngũcokia. Yes, thank you mũno. Ĩĩ, nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, tukiuga nĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ ũiguaga kaĩ kanyoni kainaga wĩna passion ĩyo ya ũini, wathiĩ kanitha-inĩ wĩ harĩa kwaya-inĩ, nĩ wakinyire handũ hihi ũkĩingĩra studio ũkĩruta rwĩmbo? Yes, last year nĩ ndĩrarutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩ kũrĩa YouTube na ndĩtaga Ses Favored International. Rwĩmbo rũu no maruone kũrĩa YouTube. Nĩ nyinaga na kwĩna maũndũ ndirutĩte rwĩmbo rũngĩ kuma hĩndĩ ĩyo last year, tondũ kwĩna maũndũ Ngai arabundithia ũhoro wa music. Rĩu nĩkĩo ndirĩ ndĩrarekereria rwĩmbo rũngĩ, no nyĩmbo ciĩho. Tondũ he maũndũ Ngai akoretwo akĩnduta megiĩ ũrĩa nyĩmbo ciagĩrĩirwo nĩ kũinwo, rwĩmbo to rwĩmbo. Ithe ndirakwĩra hĩndĩ ĩyo kanyoni kau gokaga gakaina rĩ, he maũndũ ndaigua nĩndĩraririkana. Icio ciĩtagwo frequency, solfeggio frequencies. Solfeggio frequencies nĩcio ihũthagĩrwo nginya ũrĩa araika mainaga. Kwĩna frequencies iria cigananagia balance ya the earth. Atĩ rwĩmbo rũu waruta ũguo, atĩ rũkĩinwo frequency ĩrĩa rũceteirwo, atĩ ta rĩu ndĩronagio mũthenya ũngĩ ngĩrutwo ũhoro wa harĩa Ngai arenda nyĩmbo icoke, tondũ nĩ arenda nyĩmbo ituĩke cia kũhonia, ti kũhonia andũ peke yake, ikahonia nginya nature. Aranyonagia atĩ ĩceteirwo nyamũ ĩyo ĩtagwo, nĩ ndĩbundithia wega ũhoro wa Schumann resonance. Schumann resonance nĩ heartbeat ya the earth, harĩa heartbeat ya the earth ĩhũragĩra, atĩ nyĩmbo ikĩhũrĩrwo hau ndĩronagio tarĩ clips, ndĩrarehagĩrwo different clips, ngonio in the heaven they are singing, ngonio nyoni ikĩina, ngonio nginya thamaki ikĩina. Yani atĩ every living creature yaigua kĩrĩa rwĩmbo rũu nĩ yamenya nĩ time ya kũinĩra Ngai. Yeah. No tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwaku rũrĩa rwa mbere. Rwĩmbo rũrĩa ndainire rĩ, ona ndainaga ũhoro wa testimony yakwa ya Ngai nĩ ahonirie wounds iria ndarĩ nacio. Na rũthiaga ũũ no hanini tu, rũkoragwo ndaheirwo na Gĩthũngũ rwĩmbo rũu, na nĩ rwĩmbo ndainaga hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩka self deliverance, nĩ nyĩmbo iria ndaheagwo ngambia kũina. Na reke nyine o hanini tu. Nĩ rũrora hanini reke. Okay. You are the King of Kings, the Lord of Lords, Yahweh the great I am, the beginning and the end. We worship you. We worship Worship you. We worship you. We worship you, O Lord. Angĩenda kũigua makĩria no mathiĩ ndĩĩtaga Ses Favored International kũrĩa YouTube nĩ mekũruona. Yes. Yeah. Yes, mwĩroreri link ĩyo ĩ hau thĩ teng'era ũthiĩ watch rwĩmbo rũu ũgakĩigua nĩ rwĩmbo rwega rwĩmbo rwa gĩthũngũ rwĩmbo rwa gwĩthathaiya Ngai. Yes, hau no tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngũririkanie o rĩngĩ njĩtagwo Wandua wa Mũngi nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri twĩrĩgane.